Good afternoon, great family ya Katejijo official. Muriega uhoro wanyu. Nithiretikia mwina thayu, ona ni ndina thayu muthenya wa umuthi, Ngai ni amenyereire na ndidia wega part of the day na ona mathaa maya mangi twacokereria Ngai ni atumenyereire na gatwika wega. Na ni ngwihoka nawe Ngai ni akumenyereire. Thank you inyu mukoretwo mugisubscribe YouTube channel yakwa. Actually we are almost 15,000. Reke ndimwire turi andu igana. We are almost 15. We are getting now. Ni hashtag 15,000. We are 14,702. To God be the glory. Ngai ni atwikite wega muno. Thank you our subscribers. May the Lord bless you. Na niguka kaida gatari kanene. We are coming live. Tumwire atiriri. Thank you. We are going to appreciate you with a gift na tawugire mundu wothe uri subscribe uga comment uga rehe andu maiganona ugatuma ma subscribe. I don't know how we are going to choose this, but we are going to do it randomly. Na nithiretekia Ngai ni agaturathima ni tuguka kumu appreciate tondu ni mwikite wira mwega. May the Lord bless you. Ciugo cia kanua gakwa ti njiganu na that means ni turakura, we are climbing. May the Lord bless you tondu ni nywe mutumite family ya Katejijo official ikinye haha ikinyite. And our victory as Katejijo official is our victory as a family. Ngai amurathime and feel loved by me. Na thegio ninyu mukoretwo mukihurira thimu, you can attest ati gutire thimu ya mundu iginoaga. Na thegio ninyu mukoretwo mukihurira thimu tukaraniria mo makanjira ndikwenda rugano rwakwa ruiguike, no ni ngwenda gukinyukia na tugakinyukithania na inyue. Ngai arogocwo na ni ndetekia ati ni tuguthi na mbere. Na we ta subscribe te ndugi subscribe tu nigetha maundu macio mothe magikorwo makiri mega. Na muthenya wa muthi nguririkanie turugamirirwo ni mukawitagwo Identical Hotel tukoragwo haria off Kamite Road o wakinya geti ni Jacaranda Gardens ndwiyuni oguo on your left niho gukora mukawa uyu mukawa mwega wina kiharo kiega muno ngenda guka gwikira nginya uhiki ungienda guka mwina team building as a company kwina conference halls mungenda guka micemanio na ni kundu kwega kwina riera ithaka muno kwina miti mingi. I wish you could see the environment muoni uria gukoragwo kuhana. Oho mena nyumba cia gukoma, nyumba njega muno facirire, nyumba thaka, nyumba ciena warie waguo. Na ni ndiretekia ati ungiuka onawe ni ukauga ati kundu kuu ni guthaka itwirie twao. Nie ndimwiraga nie ndakinya guku ndiaga ka wet fry niko nie kangenagia na ndirenda kumwira ni kanyama kega onawe ukaigua yes ni kuri na kindu urakiria kiega na ni ngumunyita ugeni muke macererei me haria tu just right opposite Jacaranda Gardens Estate niho ugukora mukawe wa Identical na nio magiturugamirire na magatu sponsor video shito na Ngai witu arwo marathima onao ni gutunyitirira na kwenda wira witu. Na riu ri ni twacoka o haha muthenya ugi tondu ni twifundithitie maundu maingi muno tugathoma na riu ni ndetekia turi oge mundu raurire thimu aranjira riu ni ndi mugi gukira uria ndambiririe kumuthikiriria. And when you are impacting wisdom onawe ni ukenaga tondu ni hakwa personally wisdom has been impacted thiini wakwa na ni ndetekia ati onawe ni ukurathimo ni tondu wa undu wothe turagika. Na riu ni twagicokereria and in the house we have Bishop Sharma na nigo ndakumunyita ogeni muikare hau mwirorere video no kuma riu nginya hindi iria irithira na nigetha undu cio ugikorwo wi mwega. Thengio ni inyu mukoretwo nginya mukindumira uteithio wanyu to ni turaugire no twende kugia na wabici nigetha tukaruta tugeka maundu mangi in diverse tugakorwo tukimurehera andu matiganite iheo itiganite no thiini wa kundu guku we are limited rimwe riwa ni ringi imwe tugakorwo kwina mbura tutingihota gwika undu ucio na Ngai no akithiete na mbere na gugituteithia ni tuonete wabici na ni turetekia ati Ngai ni gutuhe resources iria ciagirire. Inyu muratutumira uteithio wanyu Ngai aro murathima na mwike wega tondu wa kwaga gututiganiria na ni ndui ati ona twakinya hau we still shall celebrate together tondu inyue muri andu amagegania. No muthe twina Bishop Sharma in the house na heki undu we kihanaga atirire ndukanirire muno mundu mugitare mehere ohoro wa maitho tu aruthiomi ni gikuyu waugire Nira twerire ati tutingikanda mugundo twike cabaci niguo kuri
Kuguo andu aria mahahamaga andu aria angi na makamatunya na makegwatira indo na nĩ mandĩko maugĩte nĩ gũgaciarwo andũ andũ na ndimbia na nĩ tũrathomire. That was a very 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 powerful topic. I'm telling you. Na nĩ ndathimire na nĩ tũrathimĩte mũno topic ĩyo ũgecokeria no ratwĩra tũhe maganjo maitũ gĩtĩo. Amen. Maganjo kũrĩa aciari aku tuta, in fact ũrawĩtire tuta o ithuothe nĩ kũrĩ tuta ũrĩa twaciarĩirwo. Do you know what, Kate? Yes. One of the most bright and sharp man in this face of the earth, Obama, President wa United States of America one time, before arugame gĩtĩ kĩu acaririe kĩhumo gĩa kwao agĩthiĩ Kongero itũra rĩtoĩkaine rĩkĩingĩra thĩinĩ wa world map. Amen. Ona athũngũ othe magĩũka Kenya mendaga ona nĩ magũranĩte na andũ akũu to nĩ monire nĩ kũndũ kũrauma andũ ega kũndũ kwĩna andũ ega. Rwĩta rũu rĩrĩa bũrũri ũkũneana ũtongoria tũraibu fulani ukabira ndu hindi ugathira kuri mundu ungihikia mugikuyu to nionete deputy president ikundu guku uri andu ega nakona president ma president eni akona nga akwada meri pesa undu ingi muringo kimwana eni ona atumia atene ri tondu uguo athuri mekutio merethera atumia ri mpango wa kando ri akire gwetherwo methagirwo na atumia matihingicagwo mutumia ni arona kona haha he sawa ona Sara kiri urarehe hagaye ngai uga ni ukage mwana haha kiri hega na ni kuonania ona Hagari ni kuonania ndari muru tiga ni uria ni mandiko makakorwo ni utiwe wari no ni kuonania ne hakinya handu akimwira ingata muruti wa wira na toti agai na tono wa suggest tere no nginya kungiathikiririe yerirwe ko ndwe ni akirori jakio na Ismaili ni kianjia kuruta hia andu aya ni manjirite kugeithie na ni manjirite muno he mundu ranyandikiire message aranjira atiriri na nĩ ngũgũthomera message cigana ũna aranjirire atiriri etagwo Grace Maina. I am hooked at your show. I thank Bishop Sharma for rightly dividing the word of God in simplicity, driving the word of God in simplicity and truth. Send Christ love from coast. Amen. Nanyiteta Grace Maina. Amen. Hem ugiretwo Lydia Mburia arauga good morning Bishop Sharma and Katejijo official. Thank you for tackling this contentious topic. God bless you for sharing wisdom and the gospel and the true gospel to set all free in Jesus name. Amen. Na andu aige muno magagikorwo magitwariria na magagituhe comments ciao cia gutwira ni kuri wira mwega turaruta, especially the topics that tukoretwo tukiri nacio. Riu ri hari angi we makiaritie o urimu acio ndutindanagira na matigitindanagiirwo nao hari ungi tugeithitie haha aretwo John Strom 296 aratwira atiriri thank you again Bishop Sharma, powerful teaching with Katejijo. Thank you, may God richly bless you. Hayo ngirauga atiriri ni tondu wa topic ile twaririe ya atumia matikarutage magongona ni aramioire very positively. No arauga atiriri thank you Bishop Sharma, I have been saying this, women should not offer any sacrifice according to God's commandments, period. We say Jesus came, made commandments invalid, allowing women to be spiritual leaders. If really Jesus meant to invalidate laws and commandments of God, he would have appointed women to be among the 12 apostles and to equalize that it would have. Negwiciria ni twachambuire ndeto ici
na tugigichambua wega uria twagirirwo ni gugichambua tutire mundu twahurire na ungiaga kiuga ha he mundu ranyenda I like Kate by the way oh my go to the lab. Thank you muno Joseph Migwi, God bless you na thank you ni tondu wa kunyenda I appreciate tondu no ngikara handu na ndurakiiguo giikirio rimwe mundu ni aiguaga ndurekwo uria justice riu thank you ni aria munyendete na thank you ni aria mutatujanjaga na thank you ni aria mutwendete riu ri andu ni maratwirire ni maranjirie ndu mageithagia waingira haha asiumaga mahamwe anyway it's good na kwenyihia konene muno with a lot of humility amukira ngeithi kuma ngoro-ini yakwa gitita tamuthanga ini Nido ngeithi ngoro and you are amazing people. Yes. We thank God for you. Na ningenaga muno tikwasiumaga no mundu mwega ndagaithikagio maita ndagagugeithio ringi na ringi geithika bonjour from bonjour murathimo muno wagwan tutire Jamaica we know Jamaica anyway so, it is well. Ngai ni aturathimite na nituonete response ya topic ile turari ona katejijo ri ona kugia mutwe muhinguku ta janjiri akiri kiheo it is no ngera njuria nguria atiriri tugo tuturutaga very humorous na sugo ikenagia mundu akaigua I want to be glued ni gucomoka ndacomokire na mutwe tikunegererio amen icio ni ciombokaga cithiaga so karibu sana mwiroreri witu twakunyita ugeni tukiambiriria video ino na ndabitekio muthi twina kindu ugutuhe kindu na tuthome and we are learning every day of our lives so tuguku welcome na tukuire karibu sana guku gwa Katejijo official mambo ni mengi muda ndio mchache na ni matatu na ni ule asa ciugo icio nĩ very entertaining nĩ itũmaga maũndũ magwe nĩ Moi athanaga na kĩrĩkũ angĩonire andũ nĩ magoma rĩ atũmanaga mũgithi ũkagwa rĩu kaũndũ kau gatiarĩ kega we andũ makadivert so rĩu rĩ he mũthuri wahikirie Mũithĩramu na ti ũru tondu wendo ri nduri mihaka na mundu uyu ahikia Mũithĩramu ri mutumia Mũithĩramu one thing ni gutengwo utengagwo Mũithĩramu angihikira riu Christian ndaemblessagwo na riu kata cia Ithĩramu ri ni different muno na kata cia Mũgĩkũyũ riu uhoro wa kurachia ri na hikio ni mundurume Mũgĩkũyũ na Gikundo ni maracagia mutumia ri ni Mũithĩramu ni ahika kundu kuguranagwo uria ungiatwarirwo indo ri ne ndenda wone mbica ĩno mundu uria ungiatwarirwo indo ena ruthuro tondu mwana wao ni ora akapotea ni kafiri yamwanyita hau ĩyo ni kesi ĩmwe kesi ĩyo ĩngĩ ri ni mũirĩtu Mũgĩkũyũ ni ahikana guku Western nyina ri ni single mother na nyina ndaguritwo as a single mother wona riu nyina dana kena ni mũirĩtu wake kuhikio ni mũrũrĩrĩ ugu dana approve kĩhiko kĩrĩkũ no ni undu wa maundu magĩa kuo ni agĩa nda mũirĩtu ni agĩa nda na warora wona riu this is beyond repair. It's out of hands. Nyina etikira andu acio mahikanie kanitha-ini. Okay? Kana etikira mathie kwa AG mahikania. Nyina ni acokire agikua. Ne ndiraheana example. Na muiritu uyu ri ni agiciara ciana. Ihe ithano airitu athi. No ni kuri indo ciandikitwo ni nyina oria kwao uria gukiguranagwo ni maneo list ya indo iria magirwo gutwara ni mamairiria muthuri ni acoka akua uria ungiatwarire no igwa mundu ucio hari ari
riu maundu ta mano nyende turore na ritho tondu rimwe na rimwe tukiaria ndeto iria twaragia haha ri ni ikoragwo no ritu munene muno. Ni ngoragwo ngimenya ni kuri andu meroragira maka take note na ringi kaundu gaku gakaga gutuika addressed ukarigwo we watigwa. Twambire rugano rwa muiritu muithiramu wahikio na Mugikuyu na muthuri wake ri ndangiagithire gukirachia tondu na ni kuriski uturo wake uratwarira u. Riu haha ni twoka haha katejijo na Bishop Sharma twauga andu ni maracie u ni mundu rume eno hoti wa kurachia no mundu angiraciria tondu na ti andu aguku ni andu me maju egutwara ku. Riu andu aya ri ria muthuri acoka kwa na bare no ni atigira mutumia muthuri wa mutumia niwe wakua Mugikuyu nona oi mwathani mutumia ri arikia kuhika ri mutumia tagwo mutuga kwene ko mutumia ndakoragwo na choice tondu wohikaga. Brothers ciake iria ingiatorirwo racio ri one thing batingigitikira in such an incident. What do you do? Nona ri na nikio ngwiraga kaingi ndukanethimie uraihu gatagate ka andu akuhi ndiukehenia na ithuĩ tutiaragia haha kwaria tu twacira tukaga haha tuheganie and we have no man with a monopoly of knowledge. What did I say? No man is with the monopoly of knowledge. Tutire kimenyu wari gura ni kuigwa kiuria kiu nawe wakiigwa kiti no igwa ni gya kurituhira muno uhiteirie muno uhiteirie u nigetha uhature ciana ciaku ri tondu ukire na ciana baba ni athie we kuri we wikarire mai mari ruto-ini ndukire muthungu tondu wagirirwo kubuata ruriri rwa kiri rwa baba kuria wahika no kaiguaga atiriri ona ni muretwo dawa negotiation no nyure twa dawa riri ni ta monster tondu guku kwanyu ri mutimia uyu ona guthie ku introduce yana ici ugacira uhoro wa kurachia ri it's something ambiguous in a way tondu nawe ndui we arama introduce ri you don't know to mundu agikaga uri onire gugikwo na ndungiakiagire kuhika. It's very sad. It is very sad, kids. Very sad. It is very sad. Riu ri giki ni kigisha ni kirisha tutangimenya tugukundura atia. Riu haha niho uhoro wa ma ukaga na mundu afataraga mundu muhigireru mundu wina roho wa Ngai ungiguteithia. How do we negotiate this? Gutire mundu thiini wa thi no utari mundu wagirirwo kwaririo turo wake. No man is an island. Kungikinya ni wekora with that point we mutumia you are aging ni urarigwo ni urenda ko put things right we mutumia muthuri ni athire uria wagirirwo gukorwo ako defendete ndahotire na ti kurega aregire ari no hoti ni ati kore ari the thing is very hostile matige gwetekera inui katejijo kuhikania kundu rutiga kwa ithiramu kana kwa kabira ingi uhikanie kundu ugathiaga ugakenererwo ri ugatonya mucio cio gutire ndeto igucoka ciario ri it takes God. It takes God na nikio wonaga rimwe ona twathie kundu tugakira tondu ciugo iria ukwaria no ihuthirwo cia gukuhura so that sometimes we avoid ninguririkana mamie muoyo na my sister muoyo. I remember that vividly. Nitwatigagira kuinuka na ageni gwitu we would really avoid na ithuĩ nĩ twathiaga kwa friends tukona ũrĩa andũ acio twakenererwo ukenda nawe gwĩka reciprocal ũrĩa ũkoya andũ acio ũtware niĩ ta nĩ ndaigua hatĩrĩrĩkĩte mũno ndathiĩ kũndũ ndarugĩrwo chapo ndathĩnjĩrwo ngũkũ ng'ano ihana ũguo kũndũ kũu ũkaigua nĩ andũ matugaga andũ
ndiũĩ nĩ Ngai ndahĩtĩirie kana nĩkĩ gũkorwo ndĩ na mũciĩ atĩ ũngĩthiĩ na mũgeni ũkonio mathara outright. I know. Koguo kĩti gũkorwo ũkĩinũka ũgakenererwo na gũkagĩa thayũ na kaũndũ kega mũno. Na nĩkĩo Biblia yugaga kaba kenyũ ka ngima na rũnyeni gũkĩra kũndũ kwĩna iguta rĩa ndũrũme na kũihũrĩtwo kĩeha. Tondũ mĩciĩ ĩngĩ ti thĩna ĩkoragwo nayo nĩ kwaga thayũ, tirĩ thayũ. Ti no mũcemanirie hĩndĩ ya mathiko na kũrĩ maũndũ andũ matendaga gũikara thĩ marie. Mũciĩ wothe ũtarĩ gĩikaro andũ maikaraga thĩ makaria, tũthiaga kũraihu tondũ itarĩ tarĩ ndundu rĩũragagwo na njũgũma ĩno. And where there is unity, God commands a blessing. Rĩu nĩ ũraimagine mũtumia wĩ over 60 years. Ti Mũgĩkũyũ, nĩ aika kũrĩ Agĩkũyũ na nĩ araigua ndeto cia rũracio ona agaconokaga. Brothers cia mũthuri wake igĩthiĩ kũgũrana na we ndagũrirwo. Agaikaraga hau ta katuni ona akarigagwo what all this about. Atumia acio erĩ rĩu magethonũranie ndĩ mũgũre na ngatinanĩrio. You know those kind of things. Where are you now? Where we are? Gũtirĩ ruo rũturaga mũndũ tondũ nĩ maũndũ tangĩhota gwĩka. Can't avoid. This is why Jesus came. Na ndokire gũthũkia watho, okire kũwĩkĩra hinya. But in such a praise, in such a situation, what are you supposed to do? Wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Hande ho mũndũ ehithaga kwĩ Ngai. Ũgacaria mũthĩnjĩri Ngai agũkathe. A real genuine man of God akave mũciĩ waku. Na maũndũ marĩa tũngĩhota gũthondeka tondũ tũtingĩtũra thĩinĩ wa mahĩtia. Onokorwo mũgũnda ũraga na rũtere, we must avoid maũndũ maya matikanecokere. Koguo no wanjĩrĩrie na uge thĩinĩ wa Isaia 8:18. As for me, riganwo nĩ acio angĩ. As for me and the children the Lord has given me in the land, we shall be a wonder and sign in the land. Tondũ thiri ũtarĩho no worogi. Is it woko ka worogi, whatever. Ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Orogi no go nĩ kĩndũ kĩmwe. When God called Abraham amwĩrire become blameless, ndũkagĩe handũ ũngĩnyitwo kĩrũio. Na koguo in such a situation kwĩ ndeto ingĩ tugaga nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ. Tondũ ndũngĩthiĩ kwĩyanĩka kũrĩ andũ. Nĩ ndiagũrĩtwo ng'ano ihana ũguo. They will start a lot of accusation na andũ a gũgũturithia ngoro because maũndũ ma andũ ekire. And one thing njugaga na ngacokera, kwaga kũracia ti mehia. It's not a sin. Tondũ no ũkorwo ũcereirwo. Now, rũgano rũrũ rũngĩ rwa mũirĩtu Mũgĩkũyũ wahikio, for example, wahikio nĩ andũ a kũndũ kũngĩ na faheane wahika rũgũrũ. Na rũgũrũ nĩ relative. I don't want to profile any community. No ndũ ithuĩ tuga rũgũrũ. Nĩ gwakinya handũ rĩu ciana nĩ ciatukanĩrwo to baba nĩ akuire. Na ciana ici ciageria kwĩrwo nĩ nyina itirataũkwo. Nĩ ciathire kanitha na ithuĩ ahunjia na ithuĩ rĩ tũkĩbundithia kanitha na tũkĩbundithia andũ tradition are demonic. Because that's a big mistake we do. That's why we need to put a balance. Don't demonize everything. Yeah. Taruma maũndũ maya ndwarĩrie program ĩyo ĩngĩ tũkiuga ũhoro wa maganjo rĩ. Kũrĩ mũhunjia ũngĩrora ũguo akwĩre kũu tũtingĩcoka. Kabe wiwe. Ngakwĩre kũu nĩkuo woheirwo ũrathiĩ. Ngucemania mwanake aranjĩra atererirwo nĩ mũtungatĩri atĩ thĩna wake nĩ ithe. Ũguo ũrage ithe. Ithe nĩ wogiragia gatherema gatonga. Na Isaia 51 ĩrauga tuĩria kĩhumo, tuĩria harĩa mũri. Look for the roots.
ona gutire o mundu ni ari kwareria njiro. Yes, Isaiah 51. Yes. Aikoro Obama okire kongero na agithikuria mahindi maguka wao na gugia kwa museum. Through that gesture itura ria kongera rikihinguka na rigituika household name. Ona ndagweta kongero ndurajuria niko. Yeah. You get this? Yes. Ona igituika a center of tourist attraction. So ni kuri undu Ngai agirirwo atuteithie tumenye na nikio wonaga andu ni undu wa ignorance. Taru he mundu ungimuria mundu ere below 40 years or 50 guka wao athikitwo kundoi. Tondu inyu mutire undu ucio wa ko preserve history utoro-ini wanyu. It's amazing riria turarora andu aria angi magithika andu ao ukarigwo mena kaburi wao wa family. Andu angi ni undu matihota gwika maundu macio konaga ni kuhura marahura uhoro ucio. Ona andu angi magakinya handu kuririkana mundu uria okuite. Kiririkano kia mundu ucio okuite ukona andu maceria scripture cia kuhura andu acio. If you cannot remember your people, who are you? It means something is wrong with you. Something must be wrong with you. Na tikuga andu acio mathie kuhoya andu acio makuite. There must be balance. Once in a while, negirago gogaririkana my sister. She went to be with the Lord and also my mom. I'm a bishop. I'm in the spirit. It doesn't mean that it's demonic. There's no way you can separate me with my own people. There's no way. Na kabandu anyu ona marioru gukira andu ene na niega kau ni kega. Kabandu anyu ona marioru gukira andu ene na niega. Hallelujah. Amen. This is why even Jesus, our Lord Savior, neumite kwao he kundu aumite kwao. All of us, we come from us. Na Ngai designed to share thini wa family riko family yo. We must understand ati ona gukorwo kiaria gikuyu kiaria gituro kana ukiaria kiborana ti goga ni kuonania ni judgment ya Ngai akirehe this kind of diversity of languages. Na kwa guti mundu wagirwo gwithunura tondu ona tutikaria gikuyu twakinya heaven. But when we are here no ginya twetekere twahiteirie Ngai. Nikio tutangeiguana. Ndorakora mundu ugeraria ke Finnish ndoranyita niki arauga mundu ugeraria ke Holland. You know, this is as a result of God, the Tower of Babylon yakirwo ni tondu wandu kwenda gukinyira Ngai akiconfused. That's another topic for another day. Riu tondu ndungithie ndingioka kwanyu ri ni gwitu ndirathie na nikio mundu ni agirirwo wone kwanyu na ritho ringi no determine ni ukwenda gucenjia kwanyu. What was in the mind of Obama agithi guthikuria mahindi ma guka wao na Obama ri ti mundu roko ni mundu muhingu kuona ungithikiriria ciugo ciake akiuga backside say Kenyans ni mundu rathikiriria ukiuga mundu njo ti thimbu no we unenda gutuonia ati andu anyu matire bata urathirio na American Embassy uraimwo visa kuraihu kuri uthiite ri ni ndunduri wa kiongo ni githi ati kuru kungi kuraihu uthiite no ndu wakinya handu wona ri maundu macio ri matire bata. When the Bible says ndukaneherie gitoka kia muhaka ri, it is not just muhaka-ini o family ni hari mihaka ha ni ho tukinyite. All right? Na nikio twagirirwo tondu gutiagaga wamuru ni remnant matigari uri ukarutira family yao igongona riri ria tura andu matekuiguana gutiri igongona ringi kurigacire. I was talking with another friend of mine na ni murata wakwa na ni akwendete muno ndikumwete kwa taritwa oka Kenya arokite kuraciria muka na athie kwi brothers tondu itimwendete ni iraregire kumutwara igongona ni wiru aracaririe arata. And that's why ni kuri andu makirite andu ara muciaraniirwo nao. When Jesus said, love your neighbor, he knew. Tondu no muciaranirwo na mundu ucio nakwendete ni thu yaku. Ndanaga kurachia, ni araracirie. Na ndarameta akimetia kindu. If any ona ni amateithia mahe fair. But there's that jealousy. They have pathological jealousy in them. Kidamu, habo, ruthuro habo. Ndigo itatia. Ruthuro rugigirwo rugigirira mbele-ini murie capa
Natari kindu mwikite ndarame ona gutuika kit ciana nyingi riria wona ciahitania na ikimenana ruthuro ruru rukorwo handitwo ni nyina kaingi ni nyina riria muoyo agakorwo thiini wake ni guikia ruthuro ng'ania mwimenyererei ng'ania ti mwega riu ciana cio igatura na bitterness igatura ci sideline itikenda uhoro waku na nikio wonaga maundu materekeka uria kwagiriire riu mutumia watigwo ni wandigwa murume ndari igongona ana murutira ria kurachia wanyita ni haritohaga na hagacoka hagatuika ahikitio ni mukabira that is stigma ya ruthuro riu na to kabira tondu na Gikuyu ni kwari no buthi wari kuo kawagurana na ethaga tutiguranaga to gwatuikaga ethaga megita no ni matongaga no tuko riu murogi agithio tukuna no acemania na muici amenya ni akoragwo arekie nio ethaga nio akue nio ethaga matiaruta wira muritu ona warega kurekia ni gukorogithia riro urekirie ethaga matongaga no tuko na tie ici ri agita ati ugakora mundu tondu umite murimo uria wa Nyeri Rware tutiguranaga na andu akuma Kiambu tondu ni kabete ni maconetwo maitho ni nyau those kind of notion yari thiini wa andu na tugaga mwihiti na mwana ni utamuri warikia guciara mwana ona rimwe ni twihenagia muno aturenda gu control mwana nginya dictate gia kahikio nu you see umufuatage those kind of nonsense mwana ucio riria agakinya handu agie na kindu gitagwo independent thinking tondu mundu utara independent thinking rio gwati munene muno ndukana kenio ni mwana uguconsultaga maundu mothe oka gukuria mamu kiu ni kiugo ura make in the making ni wega mundu agie na gwituagira matua make tondu kuria ciari muno atumia mana dictatera airetu ao kana anake ao ndukahikio ni ng'ania na mage kwasa ni maheni makondetwo. You see that? People are very malicious. Mundu no akubangire one muiritu waku ni athoma wega akuhenie na kwire muiritu waku mwanake ucio urenda kuikia muiritu waku okoni umwendete omwaririe tondu mwanake ucio he mundu ngoragwo nyumbite na mwanake ucio ni makoragwo ndugu nake nigu ni mundu wina tai muno ni kwi maundu no tangira mundu aragonya rugano akarugonya nginya ruringira uru ruringira na uru uria wenda ni riri ni go spice maheni maya arakwenda no nginya ari spice nigetha ugure ni koguo destiny ya ciana imwe ikaga kukinyanira ikarengwo ni tondu wa riri wa kugura muhahe ugacoka ukaga ugi much as ungeigua mundu ni concerned agikurehere story cia mwana waku we muciari ni wagirwo kuwira tirine do I tell my daughter, do I tell my son no kama iganania tarugo horo kwanza wa jagari you need to be very careful ugishia na muruguo nona he muthurio mwe ndaririkana onire muiritu wa university muiritu cio ri ni ibundari ndoi itura fulani ri muiritu ni manyitana na mwanake onio ikaine akoe murwaru ni riko ria thitima muthuri uyu ri ni arugamirie muiritu ucio tondu ni onaga ni arahenio okiria kira muiritu weheri wi muiritu wako na he kaundu ngwendaga gukwira ni umenyaga mwanake o mwaragia nake akoragwo murwaru muiritu akimaka wega wa muiritu ucio ndonire ni muguruki uramwira ni eciririe uhoro ucio nake anjia gwitwiriria riria amenyire ni uhoro wa ma mbeca iria hetwo upkeep okiria gikira muthuri ucio shopping
thina uria tukoragwo naguo ni ati ni ukwirorera mundu akigwa irima na ndukumwira ona ukenerere muno ukamenya mutumia ucio ena history ni wa ya thitima ona murume kiria kiamurire nikio. That's the main problem we have. No ndukwenda kwira mundu ni ukuona mundu atonya kugukahura rugi. That's how mad we are. Muthuri eriga kuma nja mutumia maturaga nake na ni amurwaririe akiona mutumia ucio ni oya murio ere muthuri ucio athandire mbu onjurage ojoke urage mwana wakwa gutingithio guo umai nike mureka hau mwakinyia mutige mai korire mwanake akiuria itharike baba niki we go budo hutetie riu nike Jakubu Guisi onjuragia ngemurage mwana wako onjuragira muciĩ mũgima gutiri itatheko ro maundu mangi meruo ngwiraga maguru kionekaga efani endunyu to ti wanyu ti wanyu no riria gakorwo ni wanyu ndiko mitheko ni ukamuhumbira ni ukamuhumbira no kori ugetio teithio tondio andu aya marerorera baba tu ahamba na ariko mamuhumbira niguo no atari wanyu ri otherwise Ngai ni mwega riu ri muthuri uyu watigamuka na mutigira bara tondu ciana itiramenya ciguteithia atia mamu wao ona we mwene mutumia tarakimenya. How do I go about this? Tondu ni ndakwira muthuri uyu ri ni mukabira aikia mugikuyu na gikuyu ni kiracagia mandikirwo list ni mami wa muiretu na mamu wa muiretu ri ndahikite koguo no horo wa kurachia ndaraci ni twambe tuthikahora gukorwo mamu wao ndaracitie ti kuga ati family ino ndiagirwo ni kurachia tondu ciumaga uthoni igathio uthoni uyu ungi indo ici ingiarehirwo ri ciagirirwo itikario ni mamu wa muiretu uyu magirwo guthi kurachia gwa shosho wao nyina wa mutumia uriko no tondu andu ni makinyaga handu magakorwo nginya na ruthuro ki family ati ndungienda ona mamu wa agateithika kana muru wa nyukwa tondu riu hitine riria ringikwo ri ni andu aya moe indo manengere brother ya nyina tondu we wiho na brother wa neyo ni thimbu ndoi ni kuigirirwo mwaki-ini tondu indo icio ndagirwo kuhutia kou nikuo gwetagwo kuria kiagararu kiu ni kiagararu indo ici tigukonie indo ici cikonie mama wanyu riu we mwanake watigwo magiuka gukurehere undu ucio ona ni wagirwo gwiciria keri ni tuge atiriri nigetha hote ku understand undu uyu rauga na maybe mundu uria ungiahote ku understand to ni ndakihuthirwo ndi example atiri no horo njuri atiriri tariu ni tuge ndinaracirio ni na muiretu wakwa ri ni akinya ihinda ria kuhika na nduri ho hindi yo nduri ho na ndiri ho ithe tiguo kana ona wiho kana ona ndiho na ndikiraciirio niguo mwana wakwa agirirwo ni guthie ndiagirwo ni kuria indo cia mwana wakwa wagirirwo ko ni ukureherwo tuthi kwi my brother yes to niwe mama we wa mwana uyu my brother ni agirwo ni kuria indo ici cia mwana wakwa no arie no ekuria na condition ino ati we no waracitie aikondu waracitie your brother riu yaku agirirwo o indo icio to ni ciumaga uthoni uyu igathio uthoni uyu ungi acitware kwa mama wao okoro meho ni karugano kagucanagia na nikio twagirirwo kuhe andu kirira kiama no muiretu agikorwo muiretu ndari ahandirwo ithigi ni single mother ni ari na muthuri na magiciara no matiri moka mageka any ceremony ya kuhanda riu hau ona niho hega makiria no kindu kioyagwo gite kugwetwo ritwa ukahoya kirathimo we wi muiretu agikorwo wi muoyo ugathi kuri aciari aku na ndungithie kanwa gatheri magakurathima okorwo no wakorenda he kiria mundu akitagio karuta no gikigia kwirwo ugakoraga aciari marera muiretu wao undehere kabuti na thenge iyo ni ndosho
na unduiri ni kuri he ndu iria ya representaga riria wetio kabuti kuria no mwaurite njaga muciari mwega agirirwo kuhumbira na guteithia mwana wake single mothers ri tondu ndanagikorwo ndu umwe wao ri single mothers magithie tari tondu twanaigua mundu athi kwigura ri macio ni mahitia manene muno macio metagwo mahitia manene muno. What is gwagene gwikwo atia to mundu ndanahika nduri ruracio ngiruta tondu mundu aguragwo tondu ni ari na mundu handite ithigi akoni akuire kana mugitigana aikoni anjiririe process cio ona ira akiruta mwate na harika akirihanda ithigi you know yo ngoro hatire na we single mother riu hau we free how are you free na ciana ciaku no ige riu we free ni riri ni kirathimo wathi gwitia wanyita wathi gwitia kirathimo kuri ciana kuri aciari aku ndungigura there's no way ungiraciria muiritu utaraceirio ndaracagirio taru nguhe example huthu mami ndari anyoni yo niwe muthuri to cikiumaga uthoni uyu igathi uthoni uyu ngiri ndari anyonia koguo ri na ni ukuona mama ni mekundehere kaundu keho to ni marenda kuri haramu wambe ugure mami wanyu hau Lucia na iria ciaritwo ni single mother ndimahature ta tuhature hau na ututhererie bishop tondu kwi maundu mamwe kungikinya baba wanyu ndari kindu ari atwara kwa mami wanyu hau hatire ruracio no agikorwo ni anjiririe ka process mwagirwo murikie tutharata ona ndirenda twarie horo ariri twirie horo wa single mother uyu single mother na ni augathi kwigura nerwo ugutunyamu twitagio aca single mother ri tungigwetwo ni mahitia kumanyi ni mahitia manene muno riu acio ni andu mena haramu no tandu ndiraiguire magitia mburi ya mururu no ciarite kahi riu macio ni mahitia yetagio tondu ciarite kairitu nigetha riri ungikoma na muiritu ucio ekurie na ni ukendia muiritu ucio no kaneo mburi etiguo no riu mwanake we ora niwe ugatwara akiri haramu uretia neki akiri haramu tariu ungithie mundu angithie kuhoya kirathimo tondu ni kuri single mothers mahotia kuhoya kirathimo ri muiritu wake kana mwana wa mundu ucio wa single mother uyu angihika ri mutumia no ari indo cia mwana uyu kiuria kiega muno nduraciru rwakinya hau ti rwaku ni kuri kiugo gitari githaka muno no ni kiroka ngenda gukiuga no ni gukiuga ni kuri mundu wa kuhuthirwo na niguo kuri mundu agikorwo ena mithingi ya kuhuthirwo ona ciana ciaku no kuhuthirwo ikahuthirwo na tatiukaga wega uguo na niho twaragia tukauga ni ciumaga uthoni uyu igathi uthoni uyu ungi undu cio koragwo wina thoni tondu andu amatiera ndurire no ru kungikinya ni andu ni marega kurachia ni muturo no guthi na mbere no guthonga na niho tuga gekio gikagia gege ona waga guikio ni andu tondu matigauka gukurandura no ugaikagio ni maundu kwi maundu magoka uigia tondu wi haramu nduri maundu ma matiekirwo riu hau no habataraga andu magacira mukagia na njira eno ya kuhera tondu kuhera ni kweheragia ituiro tondu riu we wi mutumia angikorwo nima you are not even single ni uri muthuri no muthuri uyu ndehuraga ona ndoi ni agirwo gukuraceria uri category-ini iyo and it's even the worst tondu kiria wina kio ri wina mundu uigite jamu mwinake but you are husband you are single of the living wina mundu no tita wina mundu so category no nene na muno na twahonoka ona tuthiome na tuhure ndara maturathira nji kwi Ngai kwi maundu twagirwo guthondeka maria macoka uka gutwoha na nigetha tutigatera-ini ri mutumia uyu wakwirwo ni muthuri uyu agirire na kuona ni akorwo tomo kabira ni akorwo umite rugongo rungi ringi ndetikirikire kwina spirit ya rejection iraruta wira mundu ni abataraga gwirutira igongona kuri muthinjiri Ngai nigetha utheri ucio tondu mucio ucio ni nduma wina nduma utheri ucio wanjiririe riu kwara na wale muthingi ri wanjiririe kwara muthingi wakwagaga kuria haramu twi hamwe hau ni uranyita to gutengera ati tondu ni kuracagio kiugo kiu kurachia to gutengera na niho ingienda kuhinyaniria ni wega gutwiragia history ya andu ane maguranaga andu ane mari haramu to bucio wothe wi haramu
nĩ ũrĩ ndiro na nĩ gũtũraga na ndwari ti mĩrimũ tondũ twĩkuo tũmiscellaneous twa caitani tũ invoices twa caitani twandĩkagwo taramenya kũrĩa tũrauma ndatwĩta miscellaneous nĩwanyita ũkonaga yũndũ thĩinĩ wa setup ya family ĩyo airĩtu nĩ macerithagĩrio kũhika unaona ti atĩ gũtirĩ athuri no kwĩna that kind of delay tondũ gĩikio gĩkĩ kĩngĩ ũgakoraga mwathiĩ kũhika nĩwona mũndũ wa gũkũhikia mũndũ nĩ mwega ndũrĩ kĩndũ ũrona but there is that persistent marital problem it's very hard for you to settle tondũ kwĩna thirĩ ũtarĩ warĩhwo na thirĩ ũyũ nĩguo ũtindĩkaga andũ magatũra marutaga mawĩra maritũ me so disappointed ona makiuma thĩ ĩno handũ ha gũtuĩka appointed they are disappointed tondũ their goals that will never be achieved koguo rĩ rĩera-inĩ ritũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo they are battles we need to fight wĩyohorithanie na maũndũ marĩa ndĩmwe twathomire thĩinĩ wa Hebrew chapter 12 verse 1 we are surrounded by such a crowd of witnesses in every family there are witnesses matũraga na maũndũ maya maubĩkaga mũndũ amenyaga kwanyu nĩ kũrĩ ngoma tondũ ti mũciĩ ũtarĩ ngoma rĩrĩa wanjĩrĩria gwĩka magongona when my sister anjĩrĩirie kuga nĩ ekũrehe rũracio ũndũ nĩ niĩ guoya nĩho ndamenyire ndũraga njigĩirwo mĩtego na nyambo but manyonete ũtukũ ndahotire kwĩyeheria na nĩ wega kũhĩga nwanyita na nĩ wega wĩ mũciari ndũkanatigĩre ciana ciaku mathitanga mageto maikario thĩ it's a knapsack I don't know it's a knapsack where we are niko gũikaria mwana thĩ ũmwĩrage nyũkwa ndarĩ mũgũre ona thoni ũtakĩrĩ o rĩrĩa mũgĩkũyũ nĩ aragia wega mũno akaiga mũigua ndaimagwo rũnyeni mwana ũcio ciarĩtwo nĩ your sister rĩ wamũgia ũmũikaragia cikaro ekũgĩa gathithino tondũ mũndũ wĩna mũtwe mwega agĩtio rũracio rwa nyina you feel very bad rĩu no imanyĩrĩirwo atĩ rĩu mayanĩko atĩ nĩwe ũranjikaria thĩ nĩkĩ mekaga hĩndĩ ĩyo tondũ matũire na metereire ki no ũyũ mararia ũhoro wake you know sometimes it's become ridiculous mũndũ akinya level atĩ rĩu nĩ aranjia gwĩthonũra tondũ nĩ ũrona mũndũ TV-inĩ ũyũ nĩ niĩ nderete na andũ amwe nĩ magĩrĩirwo tũmakamera shut up ũmũrerete atĩa na we kĩrĩa ũtũrĩte wĩtagia rũracio rwa nyina na rũracio rũu ũretia rwa nyina rĩ o we wanaiguĩka ũkĩaria ciugo nyũkwa thire kũrũra ũrakĩoya indo cia mũndũ warũrire nĩkĩ ona ũkĩrĩ mũgũrũki mwana ũcio akaiguaga we nĩ we brother ya nyina theanĩko akaiguaga ũkĩaria ciugo ta icio ana kũigua kĩruma nyina ũkiuga nyina nĩ mũrũi rĩu nĩ hĩndĩ woka nyina nĩ mũmaraya aciaraga ta mbĩa no nĩ ũrenda rũracio o mwana ũcio watũmire aigue ciugo icio rĩu angĩkorwo ndũrĩ mũgũrũki no marũa ũtarĩ mamatharĩ this is the society katejijo we are having na nĩkĩo ũrona andũ mahũgũkanĩire you see that tondũ kwĩna ritho andũ mena ritho rĩũru mũno rĩa ndai mũno rĩa wĩiru he mũrata wakwa ũroririe ũrĩa ndandĩkĩte Facebook araugire atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ arĩaga thĩna gũtirĩ mũndũ wokaga kũmũtuĩria ararĩa thĩna nĩkĩ nobody would come to no rĩrĩa mũndũ anjia kũgĩa tũindo nĩguo maroka nginya thirikari kũmenya source yaku ona magĩkũragia atĩrĩrĩ ũteithagio no nginya magĩkĩraga maũndũ mangĩ nĩko mahoire arita ĩyo angĩruta kũ mũciĩ ta ũyũ this kind of nonsense no rĩrĩa warĩaga thĩna wahingagĩrwo nginya nyũmba nobody was there nobody wandirikania rĩrĩ nĩ ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe ndĩ kahĩĩ kanini kwa mayanĩko na nĩ thigũkũ rĩu of course nĩ mekũgũrĩrwo nguo njerũ niĩ ndikũgũrĩrwo tondũ ndagaikara na cũcũ ngerorera no nĩ gwatuĩkire nĩ niĩ ndaikia nguo kĩoro mũndũ fulani akĩnjigĩra nĩ ndaikia nguo kĩoro nĩ ndarakarire mũno na ngĩigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ ndarakara ndaigua ruo ndaigua wĩiru ndaikia thũrwarĩ I will never forget that ũyũ nguo ĩno yatuĩkire nĩ niĩ ndaikia kĩoro this is a real story nĩ athire America ĩno nĩ atarũkagĩrwo you know some of us we put words tondũ
Mundu wina, when you have a seed of greatness, it doesn't matter ona we mwana ono hanate. And the other thing, na nijue ndiyo yogu, nijue ni ukutizika ya maandiko macio, ati shira wa ciana cia ngori ina atumia ndigwa. Shiragwo nĩ Ngai. It's in the book of Dharma 22. Shira, uciragwo nu? Nĩ Ngai. Hallelujah. Rĩu kĩtiri nĩ ndameririkana nĩ Exodus Dharma 22 verse 20. Koragwo Dharma 22 verse number 22 to 27. Tatũthomere. Tareke tũmĩthome ũigue. Ha Dharma 22 kuma 22 nginya 27. Haya. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũtikananyamarie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai. Mũngĩkamanyamaria nao mangaĩre rĩ, ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao. Nĩ ngarakara na ndĩmũragithie mbara-inĩ. Nao atumia anyu matuĩke a ndigwa na ciana cianyu itigwo itarĩ na maithe. Yes. Ũngĩkombera nĩũguo. Okay. Oguo cira wa ciana cia ngori na atumia a ndigwa rĩ, ũkoragwo wĩna Ngai. And we must be very careful how we treat them. Rĩu mũtumia ũrĩa tũcoke harĩ we rĩ, he owe no explanation gwĩ ciana ciake because they not understand. No nĩ harĩ ũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ atuĩrie kwao kũgũrana gwatea. Okorwo ena ũhoti rĩ, na ithe kana ithe wa ciana ici nĩ andĩkĩirwo, no igua gwĩkinya nĩ andĩkĩirwo indo iria agĩrĩirwo nĩ kũrehe. Tondũ hau nĩho tuma. Mũndũ ũrandĩkĩrwo indo iria agĩrĩirwo nĩ kũrehe nĩ kuonania nĩ ekĩte nginya introduction. Tondũ ũngĩkĩheo list andũ acio ti agũrũki. Nĩ handũ ũrauma. Because twaririe ũhoro wa mũndũ nĩ akua, nena list ya indo iria agĩrĩirwo nĩ gũtwa. Indo icio nĩ wagĩrĩirwo kwĩrandũra. Ũtige gũikara na indo ciene ũcitware. Na nĩgetha ciana ciaku ciĩrathimĩrwo. Rĩu ciana ingĩkorwo ciĩna ũhoti rĩ, no igũtwarĩre indo icio. Ndikane ndakũhe ũhoro rĩ. Wa ũnyita. Nĩ ndĩranyita. No kũngĩkorwo ũndũ ũcio wakirĩte ku ũgakira, na nĩkĩo tũbataraga rĩmwe kwandĩka maũndũ. Kwĩ maũndũ matatheretio, andũ nĩ kwĩhithanĩra. Nĩho ũkoraga mũthuri arauga niĩ nĩ ndarĩkĩtie, mũtumia arauga ndũrĩkĩtie. They are accusing one another. Nĩ macogoo merĩ me nyũmba. Tondũ you have not agreed. Mũtigagĩra ciana mbara na cira matakahota gũcira. Tondũ nĩ kwĩ ũndũ ũmwe ingĩkwĩra Kate. Indo ithatũ ininaga mũndũrũme. No mũthĩ ona boy child indo ici nocio iramũtindĩka. Number 1, gũtha karata. Maica ma tũikara ti ma gũtha karata. No ũngĩkenda biacara yaku ĩhare, nona andũ mokaga ndĩa rũrũ, moka ũigaga te hau, mothagĩre hau, ĩyo biacara riganĩrwo nĩyo. Karata nĩ ũrogi, ũrogaga biacara yaku. Karata nĩ thĩnĩtie andũ. Tondũ mũndũ endagia nginya indo iria nacio nĩgetha othe. Na ndĩrauga ona media nĩ ĩkĩte mĩtugo mĩũru kwĩ rũrĩrĩ rwitũ. Na ti kĩndũ gĩothe kĩrendio kĩratangathwo TV-inĩ kana radio wagĩrĩirwo gwĩciria atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩega. Tarĩu katejijo tũngĩrĩkanĩra producer witũ andũ matimuonaga, nĩ tũrĩenda andũ mamuone. Tũtangathe maimake nĩmo marahonia andũ mũkingo angĩmĩaga na order. Nĩ andũ matimũĩ. Anake marauga ameomoka, angĩomoka rĩo kwarĩo. Tangari bangwo raini. Nĩ twatangatha. Kid. Coka Kenya. Kĩndũ kĩũru kĩngĩtangathwo wega nĩ kĩgũra. Nĩ kĩgũra. Angĩomoka rĩo kwarĩo. Na tuige rucio kwanza twire rucio nĩ mwararĩire. Arute wĩira. Atungwa. Atagatuigue. Ĩmũra ta itũ ndangĩtũigua ndarĩ mbara. Ũkũnyita ũhoro ũcio? Ndangĩtũruithia Rĩu rĩ, andũ to nĩ matangathĩirwo rĩ, ũkoyaga atĩ mũthenya ũmwe ũkigana rĩmwe ũgatũma ũrenda gũcinda. That is addictive. Na watuĩka addicted, ũthũkagia nginya wĩra waku. I have some people that prayed for deliverance.
na ndirakwira ona ni kuri andu they owe apology to Kenyans tondu ni mahitithĩtie andu yo ikarĩtwo gũthikĩrĩria kare ndio kaigua ng'ania nĩ aracindire na no ng'ano cia maheni ũgotha. This life is not about gambling. Na Ngai God is not a gambler. He is not a gambler. Na ona Biblia nĩ kananĩtie ndũkanahothe mbeca cia kũhũra ũmaraya, cia kwendia ngui. Nĩ harĩ handũ handĩkĩtwo kwendia ngui cio ndũngĩhotha. Ũmaraya kĩrĩhagwo. Warĩhwo nĩ ciaku wĩkenie ndũĩ cina thahu. Ona akĩrĩ mbeca ciatwarirwo kanitha iria cia Judas endirie Jesu amũkunyanĩra. Ndagetuire mũndũ mwega wa Ngai agĩthiĩ kũhotha. Ingĩregwo. Manjoire makĩgũra kaburi wa gũthika agendi. Macioire cina thahu ciagũrire kaburi wa kanjũ. Agũthikaga agendi. Ti andũ mekwao, ũni kĩndũ kĩna thahu. Wanyita ũhoro ũcio. Koguo mũndũrũme angĩehererio gũthakara tarĩ nĩ atora. We live by faith, not by sight. Life ĩno ti bahati nasibu. It's not about kiara kana munyaka. Mutego wa kerĩ mũndũrũme aigĩirwo nĩ nyondo. Kũratuĩkire maica no maya ithambio wega. Tini. Ndinauga we, nĩ demonstration. Rĩu no arũme matiramenya. Nyondo no tonga ititwaranaga. Itingĩkomania nyũmba ĩmwe. Nyondo nĩ ikũuria rĩkĩ kĩna hinya. Nyondo cina hinya. Nikio mũtũmwo wa Paulo akĩandĩka maũndũ maya andĩkaga tondũ nĩ amenyaga arũme nĩ magatahwo nĩcio. Nĩ nyondo. Nĩ nyondo. Nĩ Akorintho wake, na Akorintho. Twathomete ibuku rĩu. Akorintho 14. Twathomete Ibrania kana? Ndigĩcikana twaragia maũndũ maingĩ mũno gũkũ. 14 Akorintho 14. Mwari wa 33 ĩrauga atĩa? Aya. Akorintho, that is Corinthians. Nĩ ndona nĩ rĩrĩ nĩ Timotheo wa mbere. Timotheo wa mbere. Wa mbere. Timotheo wa mbere. First Timothy. Chapter 2. Chapter 2. Verse 13. Is it verse 12? Verse 12. Okwanjĩrĩria rũgongo 10. Ikenda. Nĩ kenda. Haya. Nao atumia ngwenda megemagie na nguo iria ciagĩrĩire na cia gĩtĩo, matikegemagie na ũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ kana gwĩkĩra thahabu kana ruru kana nguo cia goro, no nĩmehumbage ciĩko njega iria iringaine na atumia arĩa marũgamagĩrĩra ndini. Atumia magĩrĩirwo nĩ kwĩrutaga maũndũ makirĩte. Rĩu ta mũtumia arũgamĩte mathabahu-inĩ rĩ, ena ndwara ndaihu ihana kĩrĩa rĩ mwĩ hau. Ekage ũguo, praise the Lord, you know. Na gakuo kahukuĩ kahana gacibũ rĩ. Iruke maũndũ mangĩ. Praise the Lord, you know. Praise the Lord. Chekayo ũguo njũĩ Gĩkũyũ. Na mutwe uhana mutu wa Christmas kibu kingi gwa gitingimenya gicenjera gereko no gikure ni gutukanirwo. Ni uragocithia Ngai. Ndekugocithia Ngai. Arũme acio othe mekuona ko ni ahonoku. Kunoga ni gwicenjia. No gikuire. Arũme acio mekuona gũtirĩ ũtarĩ mũrimũ wa kĩbaba rĩ. Ĩndo kuona othe mekwanjĩrĩria kũharũkania magũrũ ta ngirathi. Wĩcirie nĩ design gũthũkanire. Ithe witũ areire thĩna. Itharũ rĩrĩ. Areire thĩna. Rĩu ũcio akĩrĩ ũcio gũthi wakwa karũme gĩko.
matiho githi matithire kanitha honestly ri tutikwenda tuthie mehumbire ri ndikwenda no ni uru muno guthie kwa sakuru mundu ndeke uria mutwarire atiriri kit ni guthie na turathi tukeinaga nyakanga ukataima kanitha uikarite thi no gathie ugaikara haria mbere ini muhunjia hara mathabahu-ini akuonage oragie gotangihingura biu ukahingura maguru uguo takiria ta ibuku na kabaibo kara kanini ka Gideon ni na tissue muhunjia rerogama agoire tene itana hujia jekayo uguo it's finished Adakuga akumio ngai arauga akumio ngai actually mari koma kuga atiriri tucemage tugithie nyumba ya ngai gucema ti guthie kahora ni ngwere kwe wathie nayo is it decent ni ndiragiria atumia kwihumba tariu kwe mawira mutumia kwa na utawira utuko to ni ndagitari ndingimwetikiria thie atie age gwikira mubuto no twikire mubuto tumire mbere ya andu it's not fair tutwikire mubuto ecorete uguo arathia gitangathaga ni uguconoka wina roho wa ngai na muno guthie kanitha na mubuto ri atakiri wega oguo ni ire purpose yacio arafu maumbire inakataa tondu o mundu ni ari shape yake na ni God given ni kuri andu makome decent muire twekirite mubuto kwa uga ko sawa no gishape inakataa Bwana Yesu asifiwe sana nakataa we nikirito inakataa my sister inakataa sababu inakatwa kuna mahali imechongwa usokageri ati utegwithagia my dress my choice but I want to say no really that choices not choicing ciana iria jarete hindi ya digital ndire analog ona I don't want to go to that line ati ciana citu tumekirage nguo cia ndemangui aca ndi hau turi that's another doctrine no wega kire ya mafidiri ina off shoulder turathi horo wa decency because we don't want to localize ourselves because bururi wa Arabu ri ni amekiraga mibuto ni arume arume mekiraga nguo cia atumia kanju kanju arume mekiraga dress ona mabururi mangi matale na kindu kwingi na laki ndwiri kuri urugari no anga thina mune mahatagiriria atumia tondu riri o mekiraga white matigacinwo ni riua atumia magekira black ta imagine baking na ti black imwe tumena makuo mangi thiini kai wa iguru riu ni ta ihera na ria kanite ri nguo ya black thiokaga wega kwi riua seriously na umena white na ni kahuthu ni karathio uguo tu au ni kihinyaniririo tukanjo to white ni ndona mutumia by the way ekirite kanjo ya white matiekira etiguo kuhinyiriria andu but o kundu na mekire yakuo no hakiugo kira turathi horo wake decency ndiona he nguo ngikira njuru gukira mubuto it is true njuru urathi ukihakaga rume giko no akaba mubuto omoragia riu angihitio inamirire guthi ate we must be very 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 decent ona iratu ingi ukiuma gwaku nyumba ri kwi ndoro ri cia mukanye ri uguthi ate ndwe maundu mamwe ni kwiyuria maundu mamwe na ti Bible ni kuhuthira mutwe common sense riu ri tutikorera ini ira turire ri tondu maundu ni maingi turaria guku thino ri na thini wa program ino ri maundu ma marenda gwikwo riria twi muoyo tuhature andu na riria ukuona mamu wanyu kana baba wanyu makira andu ra gucoka kuria maumite magatwara indo you need to support them 100% tondu mangihuruka cira ucio ni nyumu atigirwo okay na nikio tuga mukuru gaya utonie kugaya kahiga gakuru gatiagaragwo ni mai ni kuri micii ina thina tondu he muiritu uria mukuru na ni amairiirie akiwaga gwacererwo kana akiagona kuhikana ndatuite ni akahika no ange nao me thutha ri ni marenda kurehe indo matingihota kurehe mamwagarare in such a scenario
inyuĩ mwĩna ũhotire support your sister athiĩgĩre kĩrathimo kũrĩ aciari ona aciari no support mwana wao nigetha rĩrĩ mũciĩ ũcio ũrathimo tondũ gũtirĩ mwana na rĩana na gũtirĩ wanda na kĩ na mũgongo no maũndũ maya twĩkaga na kĩndũ gĩtagwo rwendo tondũ he wendo nĩ ũgũtigĩra ciana ciaku kĩrathimo tondũ mũciari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtigaga ũgai kũrĩ ciana cia ciana ciake. That is to social. All right? Grandchildren. Na Biblia ikauga thĩinĩ wa Proverbs 17 verse 6 atĩ kĩu no nyende tũthome no nyende tũthome kĩu Proverbs 17. Proverbs nĩ thimo estimo Simo. Eno thimo 17 tũthoma 6 thimo 17 ithathatũ kĩrĩkanĩro kĩrauga andũ arĩa akũrũ meteaga na ciana cia ciana ciao. Yes. Wow. Yes. O ta ũrĩa ciana nacio ciĩteaga na aciari ao. Mĩario ya bata ndĩngiuma kanua. Nĩ hau tu. Grandchildren are the crown of the aged. Amen. And the glory of son is their father. Ĩno rauga atĩrĩrĩ. Children's children are the crown of old men. Yes. And the glory of children are their fathers. Amen. Ciana cia ciana icio social igĩgwĩta gũka. That is thũmbĩ. Ĩyo nĩyo thũmbĩ. Na yo glory rĩ nĩ ũtonga ũtheri. Nĩwe we mũthuri we rĩu we nĩwe wagĩrĩirwo wĩ mũkũrũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũtonga na ũtheri. No rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ akũrũ no matiga nduma. Kera maratiga mĩciĩ yao nĩ nduma gũtirĩ ũtheri. Watiga wekĩra mĩhĩrĩgo nĩkĩo andũ othe matũraga mathiaga ta mahiũ na ti kwenda. Ciathua ingĩthua ndongoria rĩ itikinyagĩra nyeki nĩ mũgĩkũra ugire na gũtirĩ kiugo kĩa mũgĩkũra kĩũragĩra thĩ. Inyuĩ nĩ mwaregire kũhatũra nĩ mwaregire gũthondeka mũgũnda ũraga na rũtere kũhatĩrĩrio rĩngĩ mũgakora mũtirĩ family mũtirĩ andũ anyu ikara ta therũ mwahurunjũka ta mai ma therũ muticokerere Ngai wanyu muticoke thutha na nĩkĩo ũrona maũndũ mona tũkĩgeria kugĩrĩria the boy child ũgakora ũrathi ũrĩa ũrauga atĩ arũme magathwo nĩ aka tũkwaga gwathwo nĩ aka atĩa agĩkorwo nĩ watho nĩ tũregete tũtikũgũra atumia aitũ freedom ĩno yagĩ ũguo ya ũremi gũtirĩ mũndũ ũrenda kũracia and maũndũ maya nĩmo mahatũraga family. Ũmũthĩ ingĩkwĩra niĩ ngũrĩte ngĩona atumia makiuna ngũ na nĩ tũthiĩte tũkauna ngũ na ngakanio nĩ cũcũ ndigakue ta kairĩtu to twakuaga ũguo niĩ nĩ nomithĩtie nyondo njũrũri to twakũrĩte na airĩtu nĩ ũronaga magĩtaha maĩ twagĩraga handũ hetagwo ndwacĩ maĩ ũgakua na mũtwe maitĩka ũgacoka rĩngĩ to nĩ karaĩ gacuma waigĩrĩra mũtwe. In short atumia nĩo maunaga ngũ na magataha maĩ. Ũmũthĩ atumia matiunaga ngũ matitaha maĩ arũme nĩo marauna ngũ arũme nĩo marataha maĩ. Hau nĩ wagũra gas no ũrĩhaga gas nĩ mũndũrũme biri ya thitima no ũrĩhaga ti ngũra una no gataha maĩ kaĩ andũ marenda gũtaũrĩrwo atĩa. Oh my God. Ũgai witũ nĩ ũgarũranĩtio twathagwo nĩ ndũrĩrĩ macaka ma Jeremia 5 erauga maitha maitũ nĩ mahĩtirie rĩu mehia macio nĩ mũndũ tũthondeke na matirĩ ho tũgaĩte maruo mao maũru mao macaka nĩ tũgathoma macaka 5 hĩndĩ ĩngĩ ũkandirikania atĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa tũgakorwo tũgĩtonyia muoyo witũ gwati-inĩ. Oh my God. Rĩu ũrona mũndũrũme agĩteng'erio nĩ kanjũ agaikio rori igũrũ nĩgetha wone gĩa kũrĩa ũraigĩrĩra rĩu koguo rĩ bara nĩ tũkũmĩrwo na ku understand nĩ twĩtĩkĩre kũracia tondũ rĩrĩa mũtumia aracirio rĩ nĩ atemwo nĩ agĩaga sense of belonging. Nĩ tũtige gũtirĩti atumia ta ciana. Atumia ti ciana nĩ gũciara maciarĩte mũtumia na hakiri ũkĩmũcinũraga ng'ano icio nĩ tũtige nake mũtumia nĩ atige gũikara ta ikarĩire mahiga atĩ agagũkũ ndikenjerwo mbuĩ karĩma ngakua. Rĩu rĩ ĩtĩkĩra kuga ta Ruth Ngai wakwa agatuĩka Ngai wakwa kũrĩa ũgathikwo nĩkuo ngathikwo. Andũ nĩ motivatwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo na wendo wa mĩciĩ
na riria wi muoyo wike maundu maria ungihota gwika ndukahuthiririe tondu rucio rutioyo. Don't be that selfish tondu ni hari gukua. Ritwa gukua ni Gikuyu. Wakua ni akua. Andu a Ngai matikuaga. Nduri kindu gakua. Koguo ithuĩ tutikuaga tondu gukua ni gukua. Wakua utonga wa family ino wathi kuona guo. Na we niwe waikarite wi washimeni uhuge biringi. Itura ritikahofanirio. Arume tutitige gukua. Tutiture muoyo. Hallelujah. Kaburi ndingigocithia Ngai. Na tumenya atiriri o muthenya na ikereka ria ruhia. Na uti mundu uyu nuraga ta njagathi, we are not reptiles. Koguo mundurume umuthi ni uraigwa mundurume no na mundurume ukinyetie miaka 50 60 na no arethunura. Taru nie kids ngogikwira ma we mundurume ungikinya miaka 60 na ndo wakita tiga utindo giakona ko wina mbia urakira u ciana cio ya ciana heria na onjete turia ime yakire ria miaka 60 uraka nyumba ya gorofa kawe nyoni na gutire na kirini ukabatagio no kule iguru. Use your common sense. He miaka he kimera tia gwitikira kwituko ni kimera. He is God of season. All right? Tau no imagine ati turamemerekia nawe haha na de gorofa ya gatano ati niguo ndirakwira ne ndiracaria mundu ndira kuhikania we wagirwo kunjira wina ufimbo 50 years and you are not even settled in marriage. Uretikira kuhika miaka 50 niki wathi gwika kiko wakiri guthumbura mwana wene. Na maandiko marauga thiini wa Thimo 20 Psalms 127 ati ota migwe ya mbara igwoko-ini kwa njamba karau noguo migwe ya andu aria nini ikoragwo ihana iracukite. Ungiciarithio ni kaguka gakurwo gwiciara kana karitu. Njogoo ya katirwo aria giteagwo tona yakinya ndihotaga gukinyora kwagirira gatinde gaci gaci ni akiriguo. That's how true. Ciarage kana gakiria kahana kana kamuriu karatuguga ngacoka na ribathi okauma gekano andu mathombe thimu iyo. Yes, gekano gete indi wathi wakora wekaga ate mwiroreri wathi wakora ngathirwo ungi ni wega gwitikira warogaga ni atobokaga. Tariu twarie meri ya igori muthuri ni atiga mukathio bana era miaka 60 kai gutura thino ta ihiga niki wagira akiri hi waguranira muiga hau wiroragire uretesa niki na andu ani o macoka gukua ni stroke kaingi guthaga arume acio bani kaba kuo kiatha gukira kuo kiubani gukwira wira-ini kaba kuira wira-ini at least ni ukugia ngoga ona maundu mangi akiri kuhenania tuhenanagia hindi ya mathiko ini tukahenania ati mutigaire guciarwo koikania korua iwona ndiga maundu mamwe mandika kurua kai kuria mbere kurabatara certificate ya kurua ona githomo kera batarania maundu mamwe akiri wana ku entertain andu na kunogagia nginya uyu kuite handu hathongage we no muthiite ndora kiathi riua-ini for nothing korua korwara mutigaire ni ambiririe guthenio ni mwiri na maheni wagirwo kuga ni ambiririe guthenia mwiri kwi mwaka wa 2022 niwe wambiririe guthenia mwiri mundu wakwa ni njohi ucoka wandike ni ambiririe guthenio ni mwiri ni atengeragio mathibitari matiganite mwanya futhi tocio timbwega la mundu akwira rumu in the line of duty ndwari ni atangikirwo agitengerio agaku agitengerio atengeirwo akuite andu amarie ma mutigaire akuire iguru ria mundu Jumaine agithima mandacu kosa wajaka ati ndwari ndagoga thunurite ni kugendaga Jumaine ino ikete akihurukio ni we mwana are blessed ni ngai waheani ni ngai wagira yagoцwo twara wirumithie ngui njohe ucoke aho twirage ati nduramenyaga ni gwikora ngui njohe urona ngui ni njohe ona ngui iyo irahana ti nae ni murumire
uri aranumira igwe aratwarire kuguru taru keti ungiona muthuri ungiona ngui uraheirio na niragukugera ri Ogiyo kumenya ngui he mundu meheaga irio. Yes. Ni amenya. Na ni ndiri horo wa ngui ni. Tutige kwirumiria ngui njohe. Keti toinuke. Ni tuhaga. Toinuke. No ni githomo kinene muno kiu. Kiu ni githomo kinene muno bishop. Na tokwaria twaragia ati uguo no ni githomo kinene muno mundu ni ambia cokio na kwao na hindi ria mundu e muoyo eka uria bagiru ni gwika hindi ciari itu me muoyo mundu ni eke uria batie gwika. Oh yes. Menya ni atia wagiru ni gwika ni undu wa kugitira ciana ciaku. Nigetha tutiga wauga atiriri giaikio giikagio kingi nyaguo koguo ri tondu no gigaguikia one day one time no gigaguikia na no gigaikia nginya iria cirungie riu tiga kurehera andu aria angi thina we menya muturire waku wothe hamwe na family yaku thothe na riri ndaririkana Joshua ri andu makinyangagira andu aria angi mai kinyangira andu acio wendete mai mahituke yo andu angi matienda kau ni kega niguo kinyangira mai na riri ni kuri kanyamu ka kinyagwo mugakinya thi gingi haha no ri ongia koya haha omothe tonda andu agetha batakiu matiri kwenya omego keiriga nginyagira hituke na kuu kungi Ngai ni gugituteithia bishop ni twacokia na guku ukinjiraga nyinuke ri na guku rugongo ni North Africa kwina mbu North Africa ri ni Morocco na Libya kwina kihuhukanio demu ri tikiroka demu irakorirwo ni ruwi ciothe demu iretikira uria ngwiraga njui ni ihure hi hati hega ni ciugembu ire maracio ni cinere gukena inui ire maire kuria hugo irokire iroya mai macio mothe iria ithiago ireto ni tornado giko tucietaga ngoma cia kai na cie thiini wa Nahum chapter 1 verse 3 o uria retwo no ngoma ya muthemba irahumbiriria andu makiria ma 10,000 ni ithano kana cigana ni 10,000 matuikaina kuria mari we kuria Morocco ni riri ni yathi quick 3,000 Libya ri ni 10,000 na no tikura ihu na ithui ni na harugongo. Oh my God. North Africa undu twagirwo kuhera na tucokerere Ngai we need to repent. Tondu indo imwe na itironekaga Africa tironekaga tene itironekaga Africa we need to repent na maundu mamwe no imagine karia getikirite gakaigwa mumiumbi ta karia getagwo Solai Dam andu Solai ndaiguaga kuria ga center kau andu mathie wira kwa Muhindi Patel utiri wakomaga gwake riu demu hau na toria ruco tondu guoko akweka ni wenda ruco ndagiko ni oe ko ni na ko ni njoro no ndangirigwo riu gatura kau ri kari andu aingi muno aganu magithereri inu mai macio maumire kiriu kuonekaga mutumia hari akorwo ri mukuo ri mena ng'ania aya na no twamenyaga ni kwathiaga akatikwega we tondu mathereririe amwe na muthuri wao ndokire wari guko na ikuru okete kugira spare ucio na ndu watheketie andu amera mutumia wake ri hari akorirwo hari muthuri na mekwago ni mekaga atina no rigithe matigithereririo the kuguo haria mundu aritwarwo nawe no uritinda kuga mathereririo na ng'ania no ni kiundu kioru ni kiundu ni gwikora andu ikiugo kikiri kiroka muno ni gwikora mekorire tikwenda ora mathererio maigirwo andu amwe yari wigirwo andu amwe that one should make an alarm. Yes. Andu maikare mari atheru. Amen. Kona Yesu asiwe sana. Tondu thana mahinda itiwekaine. Mundu ni aige wega na mundu ni emenyerere na urore twaigua ati gikeno kia mundu ni twana twake. Yes, thobe ya mundu. When you see them they thobe na twana twaku ri tugakena niko ona twana twaku tugakena niko kuona wewe ithe ni makona utheri. Yes. No tonga. Amen. Hallelujah. Reke itureke ciana citu cio ni utheri no tonga nigetha tukamatiga mari wega na ni twaririkanio mundu ndakoragwo igirirwo ihiga o muthenya na ikireka ria ruhia we ungiumagara umuthiri ni gukua ugukua kana ni kuhuruka ukuhuruka keitu yuria ciuria icio nigetha tukimenye ni naku tuguthie bishop parting shot nigetha tukuhe rutha tondu ni waruta wira mwega na keti unjakagai yani nduri thimbo ni uhotaga ni wanaraici nyamu iyo wa make a recap ni ufundithitie and I can attest that I'm better than the way I was
Ndikio kwiraga Ngai uri oheaga nyenje mutumia na niguo emenetwo nyenje ona ingikorwo ta riu no na nyenje na ndino nyenje tiga kwaria horo indo icio nyenje ri tori orwa nyenje tondu ndinoho ni riguoya ni tariu ni nditigire no ni delicacy about igana na indo icio yokaga wega kwa sana tiga kurikia cui no na maundu matari mega mutungatiri uka wega na ngima riu ri kindu ta nyenje ona kingikorwo gigiko-ini kia wendo mucikore igiko-ini kia wendo mucitini kwagithia o hau mugaciuraga he mundu kanyamu ndonire kandikitwo mundu muiritu akora nyenje cigika courtship waganu tu waganu acikora giko-ini no riu ri ndaciunuhire amerire atiriri etereire riu nyenje cirikie riu ciarikia ri arugamite hau na gitaritari slippers aramera atiriri na ngoja mumalize mimi na ngoja mumalize ile kitu mnafanya kwangu sitaki usherati no ni areka meki ndionire thenema ya documentary ya Boboy no nyende wirorere Boboy ciothe ciokaga igaserve queen kinoru rutumiru tukatosavite kare kiari oko gatigwite ri gakarengwo mutwe ni uri irengagwo mutwe ni uri queen yaigwa wega riu turia tugitukaga twiohorete nyau na ni arume niguo twekagwo gatweregane tiriri tondu goka wira ni riu turia kare kiete riu gecungithia hau kaiguite wega mutwe ndio gacungire na ku gakarengwo in fact kainuka gatari mutwe karengwo tuothe gekuinuka ati karia kogi goka gasavite keohorete nyau gaticokaga nyamu ndiramiro yende igwa guoya ndona arume akirigwo guthiaga nduri mutwa karengwo anyway riu wakirikia utinda gukigitwo kihara ukigata waruta wira mwega kiganagwo kuganwa ni kura waruta wira mwega na ni nyamu yerehe wega tondu riri ndona ndirikania undu wa gatatu uninaga arume akiri ucio akiri ucio ucio ni tukwariria na our next topic. Yes, namba yako ya thimu ni 0723 24 11 20 0723 24 11 20 guthiagwo ni gucokagwo kumagwo ni gucokagwo menyerera kuguthithia murango kumagwo ni gucokagwo menyerera kuguthithia murango tondu wahota kufatara ndio kaufatara wiroreri wa katejijo official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi ria twambiririe video no ni ndiretikia ati ni kuri kindu uragetha thiini wa maundu maria mothe turaria na bishop ni kuri kindu uragetha no kainukia kei tumenyerere ciana citu rekei tumenyerere muturire wao rekei tumenyerere thumbi yao ni ithui hindi ya megutwirora ciana citu ni ithui thumbi yao na hindi ya ciana citu igutuona igakenaga ni tondu wa gukorwo ati ni ithui utheri wao muthani amurathime na muike wega uginya hindi ria turicemania video-ini wengi we uta subscribe tikira gu subscribe na witikire gu comment na gu share nigetha ndugakihitukirirwo ni maundu mega maria turagikorwo twinamo ginya hindi ria turicemania video-ini wengi Ngai akurathime na gwike wega shalom